Thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ Gwatherũka kwĩrana nĩyo ceceni hũrani na tũragĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na mũjumbe kuma kũrĩa mwena wa Gatanga thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a oĩkaine ta Nahashon Gachũhi. Nĩwe tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩtie megiĩ kaunti ya Mũrang'a oro ũndũ ũmwe na ũteti wa bũrũri. Mheshimiwa nĩ tũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ ng'aragu na ũhoro wĩgiĩ ũheani wa mbembe nĩguo mũingĩ ũthiĩ ũgakĩhande na thikũ nini hetũku ona gwĩtuĩka nĩ tũgũkiugĩte ũhoro wĩgiĩ ng'aragu mũingĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Gatanga ndona ũkiuga nĩ ũrakoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu no maũndũ nĩ mathiĩte magĩrĩte. Hihi nĩ atĩa thirikari ĩkĩte? Thengio Bwana John Mo. Nĩguo mwena ũrĩa ũngĩkorwo ũrahutĩtio hanini nĩ ng'aragu nĩ mwena wa Ithanga. Nĩguo na ng'aragu ya Ithanga yũkaga kĩndũ kĩmwe. Okay. Kwaga maĩ. Nĩ maĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa kurĩte nĩguo mboco na njũgũ na mbembe iria ciumaga kũndũ kũu nĩ nyingĩ ona nĩcio citiheagwo ciendagĩrio andũ a Thika. Nĩ ũrecikorwo ciĩ nyingĩ. Nĩ ũrĩkoragwo ciĩ nyingĩ. Okay. Koguo thĩna wao ũkoragwo wĩ maĩ either ĩ mbura kana ĩ maĩ ma irrigation nĩ marabatara gũteithĩrĩrio. Okay. No kũringana na ũrĩa gavana witũ abangire ũhoro wa mbembe mbembe ĩyo ĩ handũ ĩteithĩtie nĩkĩo ndĩracokera. Ta rĩu kĩmera kĩrĩa kĩrarĩ kuhĩ last time tondũ kwarĩ na mbura ya kũigana andũ nĩ magethete mbembe cia kũigana na ũrakora andũ no kamũhuko marakua ka mbembe magatwara gĩthĩi magathĩithia nĩgetha mone mũtu. Koguo na mangĩaga kũrĩa wĩ mũtu nĩ mekũrĩa gĩgĩtheri. Nĩguo kũngĩra batara gwetherwo kĩndũ gĩa gũthogothanio ũguo ndane kĩrimũ wekĩra kĩndũ ndarĩ ithe ndĩakĩhorera. Koguo na nĩ tondũ nĩkuo kwanjia kura-rĩ nĩ tũramenya ona nĩguo gũcoka green na maĩ no megũka. Ta rĩu hena maĩ marathondekwo ma gũthiĩ Ithanga. Okay. Me haha Blue Post. Kuma Blue Post wĩ hau Blue Post ona ũngĩcũthĩrĩria nĩ ũkuona matinga me hau maĩ marategerwo hau. Treatment harĩa ndĩracĩria ĩngĩ ya Kenya Canals maĩ mathiĩ Ithanga na njĩra nene rũĩ-inĩ rwa Chania. Koguo nĩ tũramenya mwaka ũmwe ũgĩthira ũhoro wa maĩ thĩna wa maĩ wa Ithanga John Mo gũkorwo wĩ mũthiru. Tondũ thirikari nene ĩnyitanĩte na county government itũ ya Mũrang'a nĩ mara make sure nĩ maratwara maĩ Ithanga. Na ndirakũhe ũhoro wa maũndũ megũkorwo magĩrĩte mũno Ithanga. Kĩrĩro kĩrĩa gĩkoretwo na mũingĩ wa Gathanga wa Ithanga nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthira. Nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthira na Kakuzi. Mheshimiwa nĩ ndĩrakĩona ciũria nyingĩ ciĩgiĩ ũrĩmi wa makorobia. Amwe arĩmi makauga nĩ makoretwo magĩteithĩka. Hihi mũbangĩte atĩa ũhoro wĩgiĩ thoko oro ũndũ ũmwe na gũkorwo mũrĩ na iganda ciĩgiĩ ũkonyori kana ũthondeki wa makorobia? Maũndũ maya mothe mũhana ta thirikari ya kaunti ya Mũrang'a mũmakinyanĩrĩirie kũ? Wa mbere nĩ ndĩrenda twambe tũcokerie mũgathe Uhuru wa Kenyatta ngatho tondũ nĩ arathire bũrũri wĩtagwo Mauritius. Nĩguo arathie aratũhingũrĩra thoko njerũ ya wendia wa makorobia. Na thoko ĩyo John Mo ĩrarĩ hinge kwa kahinda gakĩrĩte ka mĩaka 5. Na rĩrĩa marathire marahingũra endia a makorobia rĩu mahana kũu gĩtheri makĩgũra makorobia maitũ Mũrang'a rĩu. Mũrang'a makĩgũra makorobia maitũ. Na ningĩ ndo nyite wega makorobia marĩa maingĩ mũno makoragwo Gatanga constituency na Kandara na Gatanga. Icigo icio cierĩ nĩcio nyene makorobia. Koguo rĩrĩa tuonete kwa thikũ hingũrwo thoko ona kwa makorobia maragũrwo nũ kana nũ wa mbere tũmembaga tũkamenya atĩ makorobia maitũ matikũra nĩ tondũ nĩ kwagĩa na thoko. Kũhingũrwo gwa kĩganda gĩkĩ nĩ gũkorwo kũrĩ na ũguni mũnene mũno makĩria kũrĩ mũingĩ wa Gatanga mũno tondũ thoko ĩyo ũmenye mostly makorobia marĩagwo meruha marĩagwo ona ti processing mũno ta kũrĩo mĩrĩ itunda. Na nĩwona ona mũndũ akĩrĩa gĩtheri eragia kana kwĩna ikorobia. Ona ni ngĩrĩa gatheri rĩngĩ na rĩngĩ no mũngĩkĩra korobia. Na rĩnyũrũka wega mũno rĩthia wega mũno. Koguo nĩkĩo andũ marĩendete tondũ wa mbere content ĩrĩa ya irio nĩ njega. Koguo nĩ tũramenya wona twahingũrĩrwo thoko cigana ona na nĩ tũramenya atĩ makorobia nĩ mekũgĩa thogora na ũndũ ũngĩ mambe matige kũra. Makorobia mangĩtiga kũra ona magũrĩtwo ciringi 10 kana rĩrĩ rĩngĩ rĩa tondũ haci ĩgũragwo ciringi between ciringi 8 nginya ciringi 11 na rĩrĩ rĩngĩ twĩtaga rĩa buete rĩgũragwo ciringi 2. Koguo nĩ tũramenya makorobia macio mangĩaga kũra nĩ mekũrehera mũrĩmi kĩndũ
otoreria rirarehe kindu niguo na Kenya cianagira ki cianagira nda nama koguo maundu macio mothe ni muingi wa Murang'a horo ige kiganda kiu ni gukorwo ugiteithika muno makiria kiriro kiria makoretwo makiri nakio muno gikorwo kiri gia guthira mweshimwa ni tukugwetete horo wigie ugima wa mwiri ndukana tugwetete horo wigie ugima wa mwiri na thini wa gico gia kundi akimenya gukiri na thibitari stiganite hihi ugima wa mwiri thini wa kaunti ya Murang'a rondu na gico gia kukia mbunge gia Gatanga maundu maya momi makinyaneirie na njire hana ate ukira thibitari ya gitungatira muingi wa kahinda gaka John Moore ke njuge twina thibitari itagwo Kirwara Hospital na niyo hau niho nyumite na thibitari yo itu ne koretwo ihetwo level ya iguru no ndekinyetie ikiro enayo barere yaumira hau nayo ni iriko kwina gutire na bara nene tondu wa mbere tukoretwo twetereire thibitari yo irikio ni county ito ya Murang'a no contractor wa hetwo wira ni ambiri akiremwo ni wira koguo turacokire gwetha contractor ngi nigetha be arikie structure yo na tunidaririe na waziri witu wa ugima wa mwiri witagwo Bai na Bai ni aheire thibitari milioni 30 cia kwambiririe gwako nigetha mwako uyu githira tondu rathira mwari wa mugwanja ningi tumihe milioni ingi 30 na ndiremenya milioni 60 haria thibitari wekinyite ni cikurikia koguo kira ingihoya andu agatanga ni ukiririria tondu thirikari ino iruta wiro kahoro na thirikari nene tuthio kahora kindu kire ni ndiramaashua ni ati itanarikia miaka yaku 5 thibitari ya Kirwara no nginya korwo irikite neyo ni ahandi ndamerire na no nginya ikakinyanira kuringana na uria turatwarana na governor witu na uria turatwarana na waziri wa health wa Murang'a thibitari ona reke ngwire undu umwe waziri Bai mwe murata wakwa na ni wa Gatanga mwena ucio wa Ithanga koguo nake ni aramenya thiini wa Gatanga constituency itu yothe tutire thibitari ngeigana ya Kirwara gutire thibitari nge ya level 4 no imwe tu ya Kirwara na nituramenya thibitari yo ni kurika na igie na itanda cia rume igie na itanda cia tumia igie rambu njega nigetha andu tumatige gucoka guthie Thika na mathie Thika ni mone maraikatu tondu ni Kiambu county makirwo marore ya Maragwa na ni wona ni ugari ni tuguteithia uhoro cio tuke wa kwagirira tukinira mwaka uyu tukorwo twambiririe kuona maundu maria marathi na mbere thini wa thibitari mweshimwa he mundu ramenyithia horo igie thukuru ne nyingi muno makiria thini wa gico giki kia Gatanga na hena mundu rakiuria maundu megie basari ne makoretwo ringi makira mikate gutie na basari hihi horo igie wagi wa basari thini wa ward yaku ya Gatanga orondo mwe na gicigo gia Gatanga orondo mwe na Murang'a thina uyu umite ku John Moore he undu ingienda wambe umenye ati basari kana githomo county idiragi no horo wa githomo kia nathari basic education ile ya nathari ndidiragi no horo wa primary na secondary no governor witu Mwangi wa Iria ni aranyitire kigina aramba arahe basari ciana iria aremetwo ni kuingira form 1 twetereire nginya andu othe maingire nigetha mundu othe wina mbeca cia kuingiria mwana kiatia aingirie mwana governor agicoka agituhe milioni 1 o ward nigetha tuhote kuhe ciana basari ciana iria ciaremwo ni kuingira form 1 na nitwaheirwo o cukuru ya primary ciana igiri o cukuru ya primary ciana igiri iremetwo ni guthie secondary na ciana icio ciothe nitwathire na tugicihe basari full fees ya tamu ngima ya tamu ya mbere na ithanduku magiuka Murang'a makiheo ceki na tukimatwara na governor na acokire rauga o ringi ciana icio ni agucihe basari ya second term o icio tondu tuhota kwambiriria tumatigire gatagati maremwo ni gukarikia no tungithi tumanyitirire nginya tamu ya gatatu na next year ciana icio ni kurikitare na thina koguo handu wa kwambiriria andu angiri governor augire tutikwambiririe kuhe andu angi tukumba tunyiti aya tumaheage o tamu tondu mena need next year wona yakinya tuona tu agi mena need na tumaheage o tamu koguo tamu ino
matanacoka andå arä a ndaheire basarä ya kaunti nä ngå mahe ciringi 12,000 o mwana nä getha ikorwo kä rå gamä rä ra tamu ya kerä tamu ya gatatå yå kaga ciringi 8,000 nginya 9,10 koguo nä tå kamahe ciringi 9,000 kana 8,000 hau kå ringana na tamu fees ya tamu nä getha marä kie mwaka må gima ndecirie John Mo gå tirä kä ndå kä ngä å ngä he mwana wa må thä ni tondå ndå ngä hota kå må he mbia må rutä re må huko no å ngä må he githomo wa må he githomo ona ithu tumä te mä ciä yarä na thä na kana ä na thä na no kä rä a twaheirwo nä githomo na nä kä tå kinyä te hau koguo nä njä ra njega ya kå empower mä ciä ä rä a ya thä ni umahe mbembe mahande mone gä a kå rä a å coke å nyite mwana wa å thomithie å mahererie thä na wa thutha-inä koguo hau nä guo tå rekana nä ho tå he basarä ya CDF ndegwa andå magä tinda makiaria å horo wayo ä tongoretio nä MP witå wĩtagwo Honorable Nduati wa Ngũgĩ nä aheanä te list ya andå arä a maraheo basarä kä ndå kä rä a kä rekä te andå mamenye wega andå agatanga as a constituency mbeca cia basarä irokire cienjerere koguo tutige kuhura muheshimiwa Nduati ati no wogeregete kuruta basari mbeca irokire ijere ari ngo ndakuria kiure kiure ni kurehete haro wingi ugithi na mbere kuramika ati gutie na basari koguo andu mamenye basari irokire 2 weeks ago na nä hä ndä rabangirwo na niä mwenyewe nä thiäte na tukari na ukamenya maundu macio nä mabasa na ngamä ona nä nginyu rä u na nä ndä ramenya nginya chairman wa CDF na andå akiothe na MP nä mekuheana basarä very soon in fact tutikuri na mweri uyu tutaheanite basarä iyo na tungithie muno ri tutingirikinyia mweri 10 tutaheanite basarä ya CDF na ndirauga uguo ndi confident ati mheshimiwa Nduati wa Ngũgĩ sawa na chothe ni undu uhoro ucio wa basarĩ na nä kuhe andu ni hari gacereirwo ngwiciria ni wega ni gukiaria nake na ni guikiaria nake niguo gikimenya riria egũka gũkũ kwa Gĩkũyũ TV niguo akorwo nake akierethera maundu macio mothe mheshimiwa ni mambura ikire iguru andi akiona andu makiramika uhoro igito barabara turia turi thiini wa gicigo giaku kia Gatanga andu ria ati ukimera tondu no akiona mbura ni ukite na makiwa to barabara tumwe riria kwaura muno gutikorwo ukigereka hihi mubango waku ni uriku anake njira gutie na mbeca ingi thengi John Mo ndio kana oi shombo muhuko riu turi andu mbeca nini niguo tutingihota guthondeka bara na mbeca citu John Mo no ni tugeragia kunyitirira haria tungihota niguo tariu haitu he shopping center itu itagwo Rwegetha Rwegetha ni handu harari horu muno tondu ona mirigo ingirokire shopping center ndirakinyaga duka-ini no igirwo kundu kianda nigetha icoke ambatio na maguru no ndacokire mondo ni ngiruta 30,000 tugietha handiko na andu metagwo James Ngũgĩ wa Gĩtuthi na wakine wakwa wetagwo Joseph Marwa na andu angi hau duka-ini na muthuri wetagwo Maina wa Jane tugietha mbeca ni ngiruta 30,000 makinyongerera ona ni waigua ni wananchi tugithondeka tugikira handiko ni ngienda andu tukiriririe hanini tuthi na mbere na guthondeka haria twahota taru ndahetwo bara igiri John Mo he bara itagwo ya Ndiara guthikiria-ini na ni ngienda andu akiria-ini mamenye turathondekire kilomita 4 no ti kuga hau niho kura ciakwa ciakinyire kura ciakwa ciarĩ nginya kundu gwitagwo Kahunyo na kuria rũgongo wakinyia barabara kilomita 4 na ndĩrĩgua makiregera makauga atiriri Gacũgĩ arakinyirie bara o haria kura ciake arona ta ciakinyĩte no tiguo andu aitu ni bara iyo turahetwo kilomita 4 na ni tugucoka tuheo mbeca ingĩ ni kera turikie nginya Kahunyo na yambate yambate rorete wa ndui koguo ikire nginya Kariara koguo ti haria kura ciakinyĩte ni haria turakinyĩtie kilomita 4 no na mundu angĩtara kuma Ndiara rami-ini akinye nginya haria Gacogu ni kilomita 4 koguo hatiri handu turaugite ni twagaya andu aitu no nginya tumamenyerere mari othe na andu akiria-ini mumenyage muri aratakwa na no ngumurora tondu twi ndugu koguo mutige kuona tari hau ariho kure ciakinyite thank you ngwiciria no wega ikioererwo niguo githi na mbere niguo matige gutinda makiuga ati hi mheshimiwa Gacũgĩ akinyire barabara haria kura ciake ciakinyire no wega magikorwo makirorwo niguo
barabara yo yothe korwo igikirwo rami niguo makorwo magiteithika. Mheshimiwa reke twaririe maundu maya megie Nairobi Water. Mai na horo igie mai ndiamenya niki Mheshimiwa ni makoretwo makirehe inegene ringi hihi ni mwatuhe mai ithu tuhana ta ikari a Nairobi niki gatwa Mheshimiwa mutuime mai tutiramuima mai ni kwenda niguo ithu turamuima mai tutirarihira asa tutiramuima mai ni kwenda ithu turamuima mai ni uria tunyoti inyuĩ rĩu tondu turamuhe mai muthambĩte kũnyua mai na muthure Uhuru wa Kenyatta ne ugire nyota ndonyotanagirwo andu agatanga ni maranyota na andu amuranga o uria andu Nairobi mareka atia maranyota no tutingimuheaga mai mugathi gwithambagira mukinyuaga gwitu gutari mai niguo no nginya tumenye uria tugwika tari mai macio mandaka-ini ri no wiyuri John Mo ati hau ndaka-ini haitu handaka-ini hatiri mai ndaka-ini damu iri thini wa gicigo giaku yes okay iri gatanga na riu ni ndenda wone atiriri andu hau ndaka-ini ri matiri mai ma kunyua no mai mau marerete ugo maikaraga ugo mai hau na matira metereire andu mathie Nairobi no andu agwitu matiri mai tugaga atiriri mai macio mandaka-ini ri ni tutahirio no kundu gututahiria ri utuhe mbeca cia kuhota gwetha mai mangi wana kuwa kaunti ya Nairobi ya muhe mbeca ciganite uguo Kenya mbego makie John Mo audited accounts niguo mathabu ma auditor ma Nairobi Water ti county government ya Nairobi niguo tondu mai ma Nairobi ti ma national government tutiheaga national government niguo tuheaga county government tere ya Murang'a county ya Nairobi ta county ya Murang'a niguo bilioni 10 o mwaka niguo bilioni 10 o mwaka no ithu tutiri kindu ona ki muonaga twionagira ti mai na ti mbeca niguo matigituhe mai mamuime mbeca tondu turakihoya me maitu niguo kana magituhe BI kana magituhe mai na mbeca na ciothe ni magirwo gukorwo tikire citu niguo tondu riri tikumarihia no cua riri nduri hindi ungiuka kunyua mai guku mai unyua mai ma super tari maya wona maginya makinyua mutuba Nairobi no mandaka-ini no nyita koguo ri ni tutahirio mai manini nigetha na ithu niguo bakwa bakimuteithio na nigetha ino tuhote guteithika ona ithu na tutiretie mai irrigation nacio cikambuni cia mai tondu ni gukoretwo nakuo kuri na githagathago nakio kirokira ku thiini wa katiba ya bururi thiini wa katiba ya bururi mai provision ya mai kana uheani wa mai matura-ini watuikire under schedule 4 ni wa county government niguo no guthondeka mawatho ma mai ri ni ma national government koguo mai kambuni cia mai ciagirwo gukorwo ci cia muingi na ciagirwo gukorwo ci cia counties taru iria cia Murang'a ciagirwo gukorwo ci cia Murang'a oko ni Mwasco Gatanga Water Gatamathi icio ciothe ciagirwo gukorwo ci under county government ya Murang'a da tukirwa atiriri tutikuneo tutambite guthondeka structures cia kwamba nigetha tu receive tuhote kunengerwo mai macio na tugithondeka na structure ya mbere ni guthondeka biro ya mai ya county ya Murang'a na tugithondeka riu twetereire atiriri tunengerwo kambuni cia mai nigetha cirana under county government no ti ate mbeca cithiage county no ciranagia no uri ungienda riri ta riu nduri hindi ugikorwo wi mu Kenya no uratwara legends yaku Kampala ni moke me Murang'a mahane legends itu ya kwiki we county government ya Murang'a na ukorwo ni Nairobi taguo ukorwo ni taguo thank you Mheshimiwa tukirikire tondu yakiona director wako akimenyithie ti mathaa maitu magethiete muno makinyere mai korwo magitiriha nenya ndaringi mundu akiuma thiini wa studio nima uteti wa bururi no uragithie na mbere siasa ni nyingi muno makiria guku bururi-ini angine marahurana angine mambiirie campaign cia tene riu gwa kahinda gaka ukire na timu igire hena timu ya Tangatanga na hena timu ya Kiereweke hihi Mheshimiwa no gokire muingi kana ukire thiini wa timu ici ciere either ukire wa Tangatanga kana we wa Kiereweke hihi uri wa timu iriku ni John Mo era mwirore kiu directly niguo no ningienda go challenge andu aitu agikuyu niguo handu twaruma handu turi reke tumenyagirire
maundu maria tureka niguo na gikuyu kiaugire wahuna humbiranda niguo ithuiri turi ahunu rekei tuhumbire nda nema na ndirego turi ahunu tondu ni kuhuna tuhunie niguo ni tondu ithui ni twanengerirwo wathani ri tukinengerirwo wathani tugikuyu ni aria matunengerire ri niguo tondu twahunire ri rekei tuhumbire nda niguo rekei ndimwire andu aitu no tukuona uhoro wa kiereweke na watangatanga ugethi na mbere no ndu uria fani ni atiriri ni kiama kia Jubilee kina kiereweke na kina tangatanga ni kwa ana kutakugayuka ni matega ni kigayukanite kiama kia Jubilee andu uria tuthurire mabe maruturutire wira niguo maramba kwamba kugayukana na tondu maragayukana ri marorete mundu umwe niwe marenda kurunda mundu ucio umwe niwe marenda kurunda mundu ucio ni uriko ndikwenda kugwetage mundu mungi ni ari mihere oho niguo marenda kumurunda na warora kile kiratuma mamurunde ri ni tondu ati ni atwikire ati munene ni augire chini yangu 10 ndio na hii ya mwingine 10 ndio hau niho hena thina tondu 10 ino ya keri ri ni renda kurugamio niwe renda kuninwo no makinina ri matikae gututhukiria utongoria kana matuthukirie uthii wa na mbere makigeria na marehe bara na ngayukano thini wa kiama kia Jubilee kiereke iratongorio ni mundu ugwitwo Maina Kamanda hamwe na mundu ugwitwo Wambugu wa kule mwena wa Nyeri na aya nio gwiciria makire muhari-ini wa ukorwo makihura tangatanga hihi ukina maoni oro mothe ugikorwo kenda kumera gwa kahinda gaka Ngunjiri wa Wambugu ni ndimui niguo ena mandate ena right ya kwaririria uria kwenda tondu ni muhekura ni muingi niguo Maina wa Kamanda ri ni itakibiguite handu ahirwo kura ni ndi handu ahirwo kura ni uti muingi wa muhire kura gutiri muingi wa muhire kura kurwo ni Ngunjiri wa Wambugu mararia ri niguo mangiraria tondu mahetwo hinya ni muingi niguo ni ndiwe Maina Kamanda no tondu ni ngiheo kura ri ndiri handu ndaiguire we arahoya kura kana araheo kura cia heirwo Ngunjiri wa Wambugu ucio niwe twagirwo gukorwo tukiaria nake ni tondu Maina niyo no uri gwatiriri mundu aiguirwo tha no aheo giti niguo guorotwo no we ndaiguira muingi witu niguo aretho haria bagini yake ingikorwo nigetha we atuike relevant thini wa siasa but I can tell him ni turaigua ngoro itu uru muno kwanja ithuĩ twi macinani turaria na Wanjiku andu ni mararigwo araririria u tondu ni turarigwo araria na ndahetwo kura ni muingi akamaririria mandate hanagwo ni Wanjiku ura icio nie ndaheirwo ndi haha ni ndu wa kura iriku kura icio ni ndu wa kura icio koguo atige atutwarithie kahora areke twambe turutire andu wira agicoka guturehera horo wa kwereweka na gutangatanga ithuĩ turenda kwamba kurutira Wanjiku wira no Wanjiku ucio ni ari matu na nionaga ni aramenya uria kurathie haha no toria nayo tangenda gutirikwo ni family yaku niguo wi muthuri niguo ona we ndugatirikane nema uria tweranĩire tukihikania rekei tuige uhiki ucio atia oro uguo na atumia mena ruo muno ni ndu uhoro uyu tondu riri angikorwo we ndangenda gutirikana ri na ndenda mutumia ndenda uhoro wa gutirikana ona hanini indaga ukuri twiguithania tukaiguithania uguo ndugecire ni marakena mena kumicii maona uria kurathi bururi-ini uguo twitikire niguo twitikire tondu turutire andu wira 2022 yakinya ari ni ngai uyu mothe ni makorwo makiariririo ngai niwe ni ugatuka president uteti wa raihenya kana uteti wa tene ukorwo githira ni uthire turutire muingi wira turutira Wanjiku wira ni thiini wa tabarira ya gikuyu gwathararuka thiini wa studio citu tukira mundu ugwitwo na Hashon Gacuhi ni mujumbe wa kuma kuria mwena wa Gatanga thiini wa kaunti ya Murang'a nwe tukiri nake rucini rwa mothe ugikorwo na kiuria na no ndai korwo gikimukinyira nwe gukorwo gituma kiuria giaku kugerera kifugo 728 kifugo 311 na ndirakiona mathaa maitu magitutengeretie muno makiria na ndirakiona director wakwa akimenyithia ati mathaa maitu ni magikorwo magitithia no tutakirikitie no nyende muheshimu ukarore kamera iria ukorwo ukiaraniria na muingi wa Gatanga muingi uria wa guthurire muingi wa kaunti ya Murang'a na muingi wa bũrũri wothe wa Kenya ukorwo kimera kaundu thank you muno wa mbere ni gucokia ngatho ni ndu wa andu a Gatanga ward tondu nio matumite nginya haha nio maheire kura na wendo muingi na ni ndamacokeria ngatho kahinda-ini gaka tondu na riria mahinda manangitira hinya maundu makandituhira
no marugamire nani na makarugama nani na makanyonia wendo mwingi kire ingimerira maundu maria ni ndamwirire maria mothe ngũhota kuhingia ni nguhingia ni tondu Ngai witũ mbere na ni egututongoria na ni ugutuonithania na tumenyagirire nigetha tuonanage maita maingi. The other thing ni uhoro wa Murang'a County. Ni ingienda gucokeria governor witũ ngatho muno tondu ni arathie kirora maundu maria mara affect Wanjiku na maundu macio kwanja uhoro-ini wa health, uhoro-ini wa bara citũ ni twanjitie guthondeka, uhoro konie mbembe, at least ni maundu ma bata maria areka na kiganda gitu kia iria ndiranyuire iria ria mbere ndiacokeria Ngai ngatho tondu ni ndona kiganda kiu no gikio gigateithia muingi ni undu uhoro-ini wa iria. Koguo na andu a bururi witu wa Kenya tumenyerere gikuyu gitu, tumenyerere ongicokera ringi, tutikae kuonia Ngai nda na tutikae kuhuna turute nda tuhumbire nda. Tumenye Ngai no matuheire utongoria uyu na andu aria ngothe nithu marorete iguru mone kana turi andu mangihokeka uria ciraniro yetu eranire hindi ya campaign kana no tuhokeke na wona twaga kwihokeka na aria twerire gutire ruriri rugatuhe gitio thiini wa bururi wa Kenya. Twaga kwihokeka tukahingia kiriko kuria thire ni kuriha no tithire twinaguo ni kiraniro tweranire tarata tarata rekei tuturie urata ucio witu na andu acio angi. Ngai amurathime. Yuma tafarira ya gikuyu gwatherokana thiini wa studio citu tukiuma na mweshimwa na mujumbe wa kule mwena wa Gatanga wekeneta na Hashon Gacuhi no tukiuma nake thiini wa tafarira ya gikuyu gwatheroka ne mujumbe kuma kule thiini wa county ya Murang'a na twakiaria maundu matigarite megie county ya Murang'a megie mwena wa Gatanga orodo mwena uteti wa bururi wa Kenya. Mweshimwa wagicoka kuria mwena wa Gatanga ndiakona no wakigeithio ni andu ingi muno makiria marakiuga ugikinyire oro hau ndiakona ngira mundu gwitwo Simon wa Njogo mugeithie muno no murata wakwa auga muri arata na ndakena muno makiria nundu waku gukorwo tugigwita na wagikorwo ugikinya guku studio citu cia Gikuyu TV na ndunagicererwo. Thank you. Thank you so much. Ugikorwo ina kiuria no wegokorwo gituma kiuria giaku kugera kifugo 721 kifugo 311 ndakona andu meri haha hena andu makira tukimahe pole ndona uyu mundu wa gutukuria gicagi mwena wa Subukia ne family imwe etagwo ya nyina wa Gitari kuma kure mwena wa Nyamamithi ni undu wa gutigwo ni Gitari twakimuhe pole mathikone muthenya wa Friday kure mwena wa Nyamamithi koguo ni Ngai korwo gikinya mwena ucio ni thiini wa tafarira ya Gikuyu gwatheroka ungikwenda kiuria na no reko gikinyira mweshimwa tukiuma nake thiini wa studio citu etagwo na Hashon Gacuhi tumakia kiuria giaku kugera kifugo 721 kifugo 311 mwana uria ungi wa studio ndiakona mundu gwitwo Mwangi nake akihaririirie oro wega niguo korwo akierera mwaro thiini wa tafarira ya Gikuyu gwatheroka igithie na mbere no haria hothe ungikorwo ri urokigia na mahinda mega urokigia na muthenya mwega nake Jehova arogithie na mbere na ukurathima na urokigia na mahinda mega. Bye bye.